Thengio muno mwirori ni undu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno na Milka Ndung'u tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njohi ũrogi ĩrĩa ĩkoretwo Gĩkũyũ-inĩ na nĩ ĩratua na kĩitũ tũgege tondũ kwĩ ndawa nyingĩ mũno irahũthĩrwo. Milka, kwĩ ndawa nyingĩ mũno irahũthĩrwo na tarĩu ndĩ kũrĩa icera rĩa mũciĩ ndĩraiguire kwĩna njohi ĩretwo mũnyondoro. Njohi ĩyo ũngĩmĩnyua kuma haha nginya harĩa ngĩti-inĩ ndũngĩthiĩ ũtaturĩtie maru. Nĩgũkũnina hinya gĩa biũ. Na kwĩna ingĩ iretwo ũcinioje ĩrahakwo bangi-inĩ akamĩgucia ĩgacokeka wonage mũndũ aikarĩte ũguo ũgacoka ũkona thirurumũka o rĩmwe. Njohi ici ci Gĩkũyũ-inĩ na mũno mũno gũkũ Mount Kenya rĩ nĩgũtũthũkĩria nake. Na wĩ ta mũtarani rĩ ũngĩenda kwĩra rũrĩrĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ njohi ici? Akorwo gwĩ kĩndũ kĩna kĩrĩro kĩnene mũno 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 nĩ njohi. Na ngwĩciria matukũ maya nĩ marĩa meragwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ areterera thome na rĩake. Tondũ our worry nĩ atĩ kamwana karĩa gatambĩtie kũnyua rĩ o gakĩonaga ũrĩa mama we anyuire agĩthiĩ atuĩkĩte mũndũ tũhũ na mũndũ kagege ta ũguo ũrauga rĩ kamwana kau rĩ ũgakora nĩ gatoboka kuo. Na rĩmwe nĩ tũĩ maũndũ mangĩ hihi tũngĩmaria na ũritũ wĩho hihi mangĩ no makĩrehe kũrania ciũria nyingĩ. No tarora bamĩrĩ nyingĩ ciagĩa na magongona no nginya njohi ĩkorwo kuo. Mwana nĩ abatithirio mwana nĩ atonyirio kĩgongona-inĩ no twainũka mũciĩ twarĩa-rĩ no nginya tũnyue tondũ no nginya athuri magĩtuire matagĩthũre na ndigũkĩrega. No rĩrĩ njohi ĩno yaigĩrĩrwo ũguo rĩu metha igũrũ tondũ nĩ ya igongona-rĩ ĩkanyuo nginya nĩ kahĩĩ karĩa ge class 7 nĩ karĩa ge class 8 nĩkĩ gĩkũgiria kahĩĩ kau ona ge class 6 gathiĩ gacemania nayo handũ hangĩ gakaigua gatikwenda gũcama tondũ nĩ gagĩcamire ĩrĩa nĩ yakĩhetwo rĩtwa rĩega ĩgagĩtwo mũratinai. No rĩu ũmenye gagĩthiĩ gũcama ĩrĩa ĩngĩ-rĩ gagathiĩ ũkoya ĩyo njohi no njohi. Kũguo gagĩgakora nĩ mũnyondoro-rĩ karathiĩ gagĩturagia maru-rĩ ona gatiramenya. Na nĩkĩo ũrona ona anake aitũ thutha wa ihinda inini mũno mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩkire kĩndũ tũhũ. Nĩ atuĩkire rĩu kagege kau ũrauga tondũ andũ nao nĩ magĩire ũkoroku wa mbeca. Mũndũ ũcio ũraruga njohi we ndarĩ na bata na muoyo wa mwana ũyũ ndarĩ na bata na mwana ũyũ agatuĩka kĩ ena bata na rĩrĩ njohi ĩno ĩkĩrwo kĩndũ gĩkũrehe mũng'aro wa ndagĩka na nuthu akinya mũciĩ akĩhurũka hanini ũguo agacoke rĩngĩ rĩu ũguo nĩguo kũmũkenia nĩgetha we agĩe na mbia nyingĩ atekwenda kũmenya ũhoro wa mwana. No ngauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩ society nĩ twagĩrĩirwo kwĩta kamũcemanio nĩ twagĩrĩire nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ-rĩ nĩ ndaka nyũmba ciakwa harĩa bara njega mũno na nyũmba icio nĩ ndoka ndorio nĩ mũndũ ngomborithia kĩrabu haha ngakĩona to niĩ nĩ mbia ndĩrenda-rĩ na mũndũ ũyũ nĩ anjĩra kĩrabu nĩ ekũrĩha wega-rĩ ndirenda kũmenya kana ĩkũrehe njohi ĩrĩa hihi ĩna mũtugo itoĩkaga kwĩyo ĩna mũtugo kana ĩtarĩ na mũtugo kana nĩ anake a itũra rĩu rĩakwa rĩothe ndathũkia tondũ anake othe magũthiĩ hau. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ Kevin Ngwĩre mwanake ta ũcio no oke akũrĩmĩre kana akwenjere mũtaro harĩa ũmwĩre ũrenda kũmũrĩha na thimũ tondũ rĩ mbia anake acio moĩ tiri namba ya kũurika kana kũu irabu-inĩ kũrĩ ũrĩa we ona angĩmenya ona namba yake ndamĩũĩ no tiru namba ya kũu amĩũĩ ta mũthenya njikĩria kũu rĩu nĩgetha akiuma hau athiĩ ahiũhĩte amwĩrĩte nĩ wona rĩtwa rĩroka mũndũ wĩtagwo na icio mbia nĩ ciakwa rĩu niĩ nĩ njigĩrĩire rehe gĩkombe rehe kĩna. Niĩ no njuge ona ithuĩ tũrakomborithia manyũmba mũndũ nĩ eyũrie kĩũria ndĩrakomborithia he hĩndĩ kũrekagwo research ĩna kaũntĩ ĩmwe ngane ya Kĩrĩnyaga maraugaga kwĩna irabu makĩria ya 1,200 irabu na magakiuga ũyũ kũrĩ iria twakĩhera license no no ũra imagine a whole county ĩna irabu 1,200 nĩ kuga gũtirĩ handũ hatarĩ na stopover ya njohi
na nikio wonaga na twathie na anake itwa na twathie mathiko tuthina gukukara ututhieku mwanake ucio akiuma kirafu agikinya na hau ugu agicoka guka ni muriu ni muriu no karigwa tiri kamari kinuhanuho we ona ndukuonete we ona ndukumenyete na ndu acio mamenyanaga u mamenyanaga u niki tondu nginya mwihumbire wao nginya muikarire wao ni aramenya ari guothe akina ngofu ona angikorwo imire kiambuka no imire Murang'a ni aramenya ari guothe akina ngofu tondu riri ni tuheanire nyumba citu ni twaka ni twaneana ni tuike irafu buroti yaku no akomborithia andu uyu ni uramenya ni araruga njohi no nduri na thina no horo ucio ndirakwire ino ni haro yagereire kufaitwo ni society yothe na tungiugo na twamitigira thirikari hari iguru no ithuwe twiguko on the ground tutiraria na tutireka undu ino haro no yage gugathira tondu ino irenda kunyitanira nigetha riri nie ngurugaga njohi ino ri mucii gwakwa ri nyambe ndige kuruga tondu ona ngikorwo ni ngurugaga iyo njega ri mwana uyu amenyuga ri rucio ndoi in fact rimwana tondu no njohi nigithiaga kuria mothoni magithiaga na njohi gakirutwo wiguaga thuri aria mehau mauga atiriri ni withuwe kuu tutire rutai njohi iyo the mumenengere anake aria othe meguku anake aria maneo ni ariku ni mwanake uria wakwa ni mwanake uria wa muiru wakwa na uria ungi riu nginya iritu marakinyuira hau tondu riri mungigiuka mumanegenie mumori atia ni nyumukire nayo no riguo na irakineo nginya gutekwenda kumenywa niyo ai no ni yume na kuwe ithie nyuo riu ino ni haro ya society yothe na nie ni ngwenda kwira anake itu please anake itu na muthikiririe na mana ni ngwenda kumwira ni future yanyu irethwo future yanyu nakorwo gwi future ya bata ni future yanyu anake tondu riri mundurume uyu ri ti woge kuwete mbeu ii niwe muhuri wa mbeu aga kuhura mbeu ri ona migunda ona ingithakara na igie na tiri munoru ri igugiciara ki tondu ri kirie kuwete nie ni nguthaitha muno anake ndimere ati mundu riu ni aikie maitho na kabere na haha ni haria heragwo ati riri mundu riu ndathomaga na rie na riake athomaga na riene please utanathie kumenyua ri ndwambe urore karugano karia manyuite wone uria meyakite wone kana ni kurungara marungarite wone kana ni you know ni miturire ya werathira nie no njuge tu anake na kurutwa ari uhoro wa counseling tumitware muno na primary levels tumitware ku gwitwa na tutu twa primary nigetha ona tu tutwire atiri nduthi uhingurite maitho wone mamucio wanyuire uria hana wone uria ungi wanyuire tuthie tukimaragiria otherwise njohi ni kindu kiuru na nigia kunina na mundurume tondu ni ari mutwe mwega uria wiki undu gikuwete mbegu ucio niguo urarorwo uyu uthire tondu uyu niguo machine yothe ya mwiri mundurume mutwe wake uria ukuwete mbegu mutwe ucio waga kukua mbegu icio ka mbegu icio cia ninwo ruriri rugathira na rwathirari onawe warigia wiki tondu njohi ino noyo iracoka kuhania mara mundu nderia mundu ndenyua mundu ndari na bata wa mwiritu tondu mwiri riu ndukiguthaga ringi na niyo wi riu ni iragwo gitingigia thitima atinirio aria transformer ini riu uri mwiri uyu wakua ri ukiri na bata wa muhikie ni mo emotionally anake ani makuite tondu brain iria iproducaga those hormones yothe riu ni njurage yoragwo ri mwanake egukienda mutumia megutwarana kunake na ndari undu angihota ndari mbegu angihanda riu githi ndagituika almost useless nikio turamwita kagege ni atuika useless so please anake please gitirai kiondo kianyu kia mbegu turaragia na mutangathi mwezangu wetagwo Nyoks wakata akanjira bururi uyu nditoremete aria mena irauni aria mena irauni nio mabati gukorwo magitoninira njohi uno no nitorona ona nio maramiekia mwao na nio maremete is it high time athuri aria me mucii aria anyumba kumi manyitanire na masifu tuone kana nitukugeria gucontrol njohi uno nie nguga atiriri ruo ri rutiguanagirwo ruo rutiri rwaiguanirwo nie ni nie ndina mwana wakwa ni nie ndina mwana uria wa neighbor mwana ucio anyu atuike kagege kau turauga ri aga kibao na 50 iyo ya guthie kunyua ri eguka kuiya guku ciakwa eguka kuiya kwa nuraguo ciakwa
kugo niene niye gosafa. Na togiaga kunyitana turi matura uguo. Turege mauduma. Number one, muthuri we urainuka mawimuri we na ciana ciarume ikwirore ire uguo. Wita ka musemanio wire riu uria mundu eragwa atiriri giaru kofe. Riu giaru kofe nigetha uge atiriri ino njohi ndikainukia gwakwa. Riu kwi handu hakinyaga ukauga atiriri riu ona niri agona ni thoni. Tuikarete iteine imwe uguo tukinyua na ciana iria iraregwo haria riu irarigwo kai kunjeta baba kana ikuika atia tuikanagiria ciugo uguo tukirumanaga tondu riria mundu akinyua ri you know nu ihatikire na iteyo so nie njuge atiriri please wewe muthuri ri wite kamusemanio na twage kwenda nu waigire magongona mothe mathakaraga oriria kwagia joy nu waugire for real kai tutagitikira magongona maitu tunywe soda tunywe thufu tuthinjirei tunywe thufu tu you know indo icio njega tondu ona indo ici ciothe ri ucokaga gukora at the end of the day handu ha gutuma mundu agie na hinya ni hinya wa mwiri uraga tondu ona mara ni makunderire tondu nyamu iria ciikiritu andu aria mararuga joy na ni ngwenda kwira society andu aria mararuga joy Kevin matire na wendi mwega wa ruriri na ni ruriri ruru marenda kunina na tareke ngwire undu mwe umakiti uthio na icirie no i haha no ukoraga arata itwa ithira mu ni aingi muno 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 tathio karora na iguo kwi matuka maingi unjire hari ugakora rika unjire hari ugakora kirabu kiredio ati andu acio metikitie witikio uria metikitie naguo na moe matingi matingi thokia matingi huthira indo icio njuru na nie no njuge atiriri ithue tukiri a James ri ithue tukiri a Peter ri ithue ni ithue tuihurire kirabu kai ithue twitikagia kai tunyitaga ngai uturegeretie atia na ri korona tunyite ngai uyu na hinya nigetha mundu ngi atiriri witikio wakwa ni unganitie tondu koro ithuo the twanyita noguo na twikirire witikio witu tondu ici no ciana iria imwe tutwarite kigongona-ini na ikorwo ruo rwa mutharaba amwe makarindwo no ni wacio marorira njohi-ini koro ithuo no twitikie uria muitheramu etikagia tondu muitheramu ni nguririkana handu twari tweragwo itura rina ati itura riu riothe cifoigaga nie guku ona ngoragwo horeire muno nie ndiri mbitika niki tondu itura riri itheramu ni waingi riu kuguo guku ndungikora kwina njohi ndungikora kwina matuhu tondu wa undu ucio so ni ngwenda kuga atiriri ithue tuikare turi o akristiano aria turi akristiano tuikare turi akristiano no rekei turumie kirira gitu kia ukristo na tweheranwo na maundu mau matari mega na tumenye njohi ni ya kunina ti gwaka yakaga njohi ndiri yaka ni kunina nina.